So hi guys, ndauga nimucokerie ngatho ndimurutiraga video kanini kumwira thank you very much guys for much support. Those people who subscribe, those people who are subscribing, I respect you so much. Much love, much love, much love guys. Keep subscribing, keep sharing, keep sending comment. Let's interact, let's share. Tuteithanie ya muturire ukinye haria gukinya, tondu it's all to do with the support of each other. Jana mulinipea support, leo mumenicall, leo mumeni-engage. Much respect. So ndirauga ndina ngatho nyingi, thank you muno. Na continue being motivated, I'll continue being positive, I'll continue be engaging, I'll continue being kumwenda ndimwendete muno. So ira niturekire wega, nituraririe kaundu na turaiguithania na turarikanira maundu maria tukuiguithania, uhoro wa maundu ma cukuru, uhoro wa maundu ma mathomo, uhoro wa maundu ma savings na investment. Na waandalia something very nice, very nice. Rucio tugakorwo twina gatopiki kangi kega muno, very interesting, very interactive. I hope all of us to catch up. Ngai twamurathime, Ngai twamuhe hinya, Ngai twamurathime, Ngai twamuhe ũgima wa mwĩrĩ. Tell your guys, share. Angĩkorwo wĩna mwana wĩ hau ũrenda mathomo, ũrenda guidance ya mathomo, ũhoro wa career, mũhe namba yakwa ĩ hau bio-inĩ, twaranĩrie, tũteithanie ideas. Ndiugaga gĩthomo ndaheirwo ndeithia, ndiaheirwo njikare nakĩo ndĩ iki, tondũ ndaikara nakĩo kĩ iki gĩtikandeithia na gĩtikang'una. No ingĩteithia mũndũ ũmwe kana ndeithie andũ erĩ, nĩmakaririkanaga he mũndũ wamateithirie na he mũndũ wamaheire kaũgĩ. No ndaikara nakĩo ndĩ iki, ndigakĩnyita thĩ ndĩkĩigĩrĩre harĩa ngaci-inĩ nduge ndĩnakĩo ngima, gĩtikandeithia. No ũngĩ-share, it is going to even be of assistance to you. Ona nĩgĩkũndeithia, nĩgĩgũteithia mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ no ga privilege ndakĩteithirie ũngĩgĩa na kaũgĩ kau. So angĩkorwo wĩna mũndũ ũrenda advice, mũndũ ũrenda tũtwarane, mũndũ ũrenda tũteithanie, mũndũ ũrenda gũteithio, mũndũ ũrenda kũ-advise, just talk, just exchange ideas. Angĩkorwo wĩ majuu na nĩũrenda kũmenya maũndũ ma Kenya ũrĩa tũngĩteithania, ũrĩa ũngĩenda gũteithio, kana rĩngĩ angĩkorwo nĩ ta maũndũ ma mĩgũnda, search nini, those are the things that we shall be talking tomorrow. So guys, keep locked, keep there, keep intact. Kesho make a date, rũciũ thaa 3 cia Kenya cia ũtukũ cia Kenya, tũgacemania twaranĩrie ũhoro wa mĩgũnda. Niĩ ti kwendia ndendia mũgũnda, na niĩ ndikĩenderia mũndũ mũgũnda, na niĩ ndigakwĩra ũhũthĩre ngũgũrĩra mũgũnda. But what you need to know before you make a point of buying a land, kaũgĩ karĩa kanini ndĩnako, whether you are abroad, whether you are in Kenya, kaũgĩ kau kanini ndĩnako no tũcenjanie. 1 yakwa plus 1 yaku, we put together, tũthondeke 2, ĩgũteithia mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ĩgũteithie kana ĩndeithie. Tondũ nawe no in one way or the other no ngenda kũgũra mũgũnda, na rĩngĩ wĩna kaũgĩ wĩnako na no kandeithie. So guys, tukutane kesho saa 3 za Kenya. Ngai amũrathime mũno, Ngai amwĩke wega. Much love. Ndĩmwendete mũno. Tuge atĩa?